Akiaria hindi ya kuheana uteithio wa irio kuri bamĩrĩ itanyihĩire 300 gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu na Gatuanyaga Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Esther Wambui Wachege nĩ ahithũrĩtie atĩ bamĩrĩ makĩria ya 22,000 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu na nĩ irabatara ũteithio. Thĩinĩ wa area ya Central Region gũtingĩaga andũ makĩria ma 22,000 arĩa magwatĩtwo nĩ mũtino wa mbura. Gũkũ Kĩandutu mabataro nĩ maingĩ mũno tondũ twĩna makĩria andũ family 3,000 arĩa mahotete gũkorwo affected, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte na irio cia family 300. Rũhonge rũrũ rũranyitanĩire na ngwatanĩro ya Aithĩramu ethĩ Young Muslim Association. Family iria ciamũkĩrĩte ũteithio ũyũ cikiuga citirĩ handũ hega na nĩ cirabatara uteithio ona makiria. Uguo no twende uteithio makiria, ona nyumba ingi ni momoku na tukarigwo ni uria tuguciika. Ni tukenete ni uteithio wanyu. Na Ngai amuhe hinya na muthio na mbere gututeithia na aria matateithikite umuthi ni magateithika hindi ingi mumateithie mumaririkane. Uteithio wa umuthi ni ukututeithia munene andu anene tondu ona tutire wira tutithia nginya wira ni undu wa kuruta mai nyumba. Ingihoya thirikari na andu a wendi mwega mathie na mbere na guteithĩrĩria andu aria hinyĩrĩrĩku tondũ nĩ andũ aingĩ mahinyĩrĩrĩkĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.